ta uyu na twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu twahana twetekia. God bless you. We love you. You can take your seat. Thank you. No tuthiete wega na riu ni ihinda ria kunyitwo geni na tuonirwo maundu maria makiri mbere itu ni Elder Miriam na ithuĩ twĩtĩkĩre gũthikĩrĩria. Elder Miriam, karibu. Mwathani agocwo. Nĩtũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ akoragwo mwega mahinda mothe. Ona rĩrĩa tũhe mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ tha ciake na ũtugi wake atukinyĩirie. Na nĩkĩo nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni handũ ha parish minister Reverend Gitonga na ũtongoria wa kanitha. Nĩtũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuĩ mũkire service ũmũthĩ ya kerĩ tarĩki 1 October mũigue tũmwamũkĩire. No na arĩa maratwĩrorera kuma online platforms ona inyuĩ nĩtũkũmũnyita ũgeni tukahoya mũrathimwo tukĩrathimwo. No nĩtũkũria kana twĩna ageni angĩkorwo wĩ mũgeni gatagatĩ gaitũ nĩũkire gũthoma na ithuĩ nĩngũkũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki PCA Mkuyu, ningeomba usimame tujulishe jina tu na pale umetoka. Just your name and where you have come from. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Njĩtagwo Jane Muthoni na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndirarĩ gũkũ ndĩraikaraga Saudi Arabia. No ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gũkinya na kũmenyererwo na gũkorwo irũ njũkĩte kwa my sister nĩkuo ndĩraikara for the time being. Na kũrĩa ndaumĩte ngĩthiĩ Saudi Arabia ndathomaga kanitha wa PCA Mũkinyi Parish. Na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ andũrĩtie na ũhonokio. Ngai amũrathime mũno. Kanisa Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kama rĩtwa njĩtagwo Gladys nyumĩte Naikuru, but for now ndĩ gũkũ. But ndarĩ Kiambu for a while. I think nĩ mũiguĩte cases nyingĩ mũno cia andũ maraiywo thimũ. But when I was in Kiambu nilimbiwa simu. It was like thaa 10 mũthenya, but hiyo kitu imeni affect for long. Silali, I don't sleep. I really cry each and every day. Nginya ndĩroria Mwathani, why am I heading? But nĩndĩrageria ku overcome ati simu ilipotea, but that thing imeni affect kabisa. Sina peace. I don't know why. No nĩndĩrahoya Ngai igũrũ rĩa mothe ũndũ ũcio nĩ ũgũthira. Juu unapata umelala, waigua kaũndũ kahĩtũka, uizi lala tena usingizi napotea. But I know in everything ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi. Nĩnjũĩ niĩ ndĩciragia thimũ ĩyo kwĩna ũndũ yehithĩte naguo, but nĩndĩrona ta I'm coming close kũmenya hena ũndũ mũhithe itaramenya nĩ ũrĩkũ, but all in all nĩngũmenya Ngai nĩ akũnguũrĩria maũndũ macio mothe. I'm here ndithomaga na inyuĩ from now gũthiĩ na mbere. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Neri wa Kĩng'oi. Njũkĩte gũthoma na inyuĩ ũmũthĩ. Nyumĩte parish ya Kawasukari. No ũyũ nĩ my dad na my nephews. Mũrathimwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Amos Nderito. Mimi nimeokoka, napenda Yesu na nashiriki tu hapa Murera Parish congregation ya Dhome, na siku ya leo nilikuwa nimepanga nitajiunga nanyi tutashiriki pamoja. Huwa nashiriki katika services za second service, huwa na extend kwa kutembelea congregations za Ruiru Presbytery second services. Natumai tutabarikiwa pamoja siku ya leo. Amen, amen. Ni thank you ageni aitu. Ni tukendaga riria twacererwo tugaga guku ni kanitha, everybody is special, na koguo you are special to us today. Na aria mauga ni marithoma na ithuĩ ni tukukena ni gutua kanitha uyu your home church na muone elders thutha wa githomo. Aria megucoka kanitha iria marithomaga ni twamutuma na ngeithi cia mwathani na mwanake ũrathimwo muno. Auga thutha wa githomo gia githungu athia kanitha cia within the presbytery. Undu ucio ndona wi mwega, barikiwa sana. No ni twenda kuga twina special visitor, mwathani agocwo, Reverend Masharia, who is one of us. Muciĩ wake wĩ gũkũ gwitũ Birishiba district. Ni thank you ni gũka gũthoma na ithuĩ, tũrĩ arathime kũna. District ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Bethsaida, tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega o kuma rũcinĩ, Ngai amũrathime. Sunday no tũrorete nĩ climax ya health week, koguo health team nĩo magakorwo me wĩra. Na nĩ ngũria kana twĩna official ũmwe wa health board atwĩre maũndũ marĩa meho wiki-inĩ, activities of the week. Any health board official? Ndagĩka ĩmwe. Ndagĩtarĩ. Mwathani agocwo kanitha. Bwana Yesu asifiwe. Haritwa nĩ Joakim Gitau. Jesu nĩ mwathani, nĩ honokete muthenya mwega, na nikio ndi haha nigetha twarĩrĩrie ũhoro wa health week, na ĩrĩa ĩrambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ mweri wa 10, na nigetha ĩcoke gũtuĩka wa climax muthenya wa Sunday mweri 8 mweri wa 10. Thimu itu iraria ho yumite ibuku-inĩ rĩa Jeremia 33:6, na iraria horo wa kaniratu iraiga Jehovah restores our health, kana Ngai nĩ acokagĩrĩria ũgima witũ wa mwĩrĩ. Kũhĩtũkĩra ũhoro ũcio nĩ kĩama kĩa health board gĩikarĩte thĩ na gĩkarora mibango kana activities kana mũtaratara ũkorwo gĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wiki ĩno, na nĩgetha tũharĩrĩrie ũhoro ũcio nĩgetha Ngai akorwo hamwe na ithuĩ na tũkorwo tũrĩ a gwĩtĩkĩka twĩ ta kanitha, na nĩgetha ũhoro ũcio ũgatuĩka wa kwagĩrĩra. Mũthenya wa rũciũ nĩguo Monday 2nd nĩguo tũgakorwo na launching of the health week kana health week itũ, na igakorwo gũkũ kanitha-inĩ kwambĩrĩria thaa 1:30 ya rũcinĩ, na ka officiatwo nĩ our parish minister. Na koguo nĩ tũroria all health officials kana health board members, na turetĩkia na twĩtĩkĩte atĩ every district kwĩna representative health board, na ũhoro ũcio nĩ witũ ithuothe, na nĩgetha tũke tũnyitanĩre, na nĩgetha ũcio tuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai ũrĩa tũgatĩkanĩria ho na tũthiĩ tũbangĩte wega. Mũthenya wa Tuesday turamenda ĩkorwo prayer day, na nĩgetha ũhoro ũcio tuĩka wa kwagĩrĩra ũrĩa Ngai agatũteithia, na to health board officials
the entire church ni tura call ati mututeithĩrĩrie ka tukorwo twi hau participate uhoro ucio wa kuhoera wiki ĩno ya health board ona ngihota ku fast the better na Ngai tu ni agutwika wega. Muthenya wa Wednesday niguo tugakorwo tukivisit the needy kana tugakorwo na tuweka nyama ya mercy ministry kurikana na Ngai agututeithia na ni tuko tukibanga uhoro ucio tugithie na mbere. Muthenya tukaruga Thursday tugathie Friday. Muthenya wa Friday all the officials including those co-opted members from our district ni tugacemania guku kanitha-ini thaa 10 na nigetha tuhote kufanga mufango wa Sunday service ya mweri icio 8. Muthenya wa Saturday mweri 7 turenda ithuĩ tukahoera muciĩ na nigetha uhoro ucio uthie wagĩrĩire ndugie na relaxation na nigetha wakinya muthenya wa Sunday the entire church including the health board officials ni jute itu kurugama na muthenya ucio na twite Ngai na nigetha muthenya ucio wakinya wa Sunday mweri 8 tukona uhotani wa Ngai na Ngai tu ni aguthi na mbere gwitwika wega. Murathimwo ni Ngai ni gututhikiriria. Ni thank you. Mahoya ma district mahano Shalom ni magathoma kwa Miss Ruth Mushiri wa Jerome na ni muthenya wa kana Thursday tariki thaa 11. Birishiba district mena mahoya mothe kwa Mr. and Miss Dongo na ni thutha wa githomo gia Gikuyu marauga immediately after Kikuyu service. Eshedai district ni magathoma kwa Winnie Nyambura Penta Apartment House number B45 wa kana thinashara ya hwaini. Riverside district ni magoshamania ni magashamania kwa Mr. and Miss Buthia Masharia Deacon Grace muthenya wa kana thaa 11:30. Ebeneza district ni magoshamania kwa Mr. and Miss Manyara Mureithi thaa 10. Tumaini district nimeshamania kwa Mr. and Miss Keo na kero kwa Kenny Light opposite Tumaini Spa School. Betheli district nimeshamania kwa Mr. and Miss Munyere thaa 10. Bethsaida district na nimeshamania kwa Mr. and Miss Mwangi na letwo waka feo gwihoka ndauga letwa riu wega thaa 9. Alimu acha skuru aria mewira Sunday no turorete tariki 8 mweri wa 10 mahano 0 to 6 years English service Hana Jerry na Ngashugo. Kikuyu service Alice Jambi na Esther Wajeri. 7 to 8 years English service Beatrice Karioki. Kikuyu service Jude Wabui. 9 to 10 years English service Edachege. Kikuyu service Boniface. 10 to 11 to 12 years English service Elder Wadimi. Kikuyu service Teacher Grace. Twenda marua maumite parish youth na ni marauga ni mahariirie maramita young professional financial and investment seminar negakorwo kuo tariki 15 uyu wa 10 guku PCA Mukuyu kwa thaa 8 nginya thaa 11. Aria magathie kana maga participate ni marorio register na shilingi 200 kugerera he treasurer he congregation treasurer na koguo guku Mukuyu register na youth treasurer. Men fellowship kuma parish ni mahariirie boys right of passage kugimara gwa ciana cianake na ni mweri wa 11 November kuma tariki 3 nginya 18 from 6 to 18th November. Marihi ni 900. Registration ni 200 na ugenda horo makiria no waririe Olive the parish secretary kana Elder Bob na ni wega kuga kuri marokite maraga form no riu cina bogo ena form icio cia register cia uhoro wa boys rights of passage.
Nitukwenda kumenyithia LCC members ni kuharirio LCC ya mwisho wa mwaka iria igakorwo kuo Sunday no turorete tariki 8 uyu wa 10 na kogo elders othe deacons na group officials makorio magetikira guka mucemanio cio no gakorwo kuo thutha wa githomo gia Gikuyu. Ni guthoma marua makuma presbytery ni edit na gumithomo ria hana edit for the induction of a minister, Reverend Samuel Kioge Waloi. Receive greetings, Christian greetings in the name of our Lord Jesus Christ. This is to bring to your attention that the Presbytery of Loiro has received an intimation from the Committee of the Appointment of Ministers that Reverend Samuel Kioge Waloi, a minister of the gospel, has been posted to Kameteridge Parish in Loiro Presbytery. And where else the said presbytery has adjudged the said Reverend Samuel Kioge Waloi to be qualified for the oversight of this parish and has resolved to induct him into the charge on Sunday, 15th October 2023. Unless something occurs which may reasonably impede it, notice is hereby given to all concerned that if any of them has anything to object to in the life or doctrine of the said Reverend Samuel Kioge Waloi, they should convey the objection to the presbytery, which is to meet at PCA Committee Corner Church on Sunday, 15th October 2023 at 8:30 a.m. If no relevant objection is made and immediately substantiated, the presbytery will proceed without delay to induct the said minister into the said parish. God's blessing as we pray for this day by the order of Presbytery of Loiro, Reverend Joseph G. Dongo, riri ni rianirira ria mbere umuthi tariki 1 mweri wa 10 mwaka wa 2023. Jacqueline na ni umwe witu ni atweteire na kadi haha pre-wedding party na arauga igakorwo Sunday 29th mweri uyu wa 10. Jacqueline Kang'ori na Peterson ni maratwetera pre-wedding party ria igakorwo kuo Sunday tariki 29 mweri uyu wa 10. Kuma parish heno ndungi the Hellboth parish ni hariirie health medical camp umuthi tariki 1 October kuria PCA Ihiga-ini thutha wa githomo giki gia Gikuyu. Health Board Parish ni hariirie health medical camp umuthi kuria PCA Ihiga-ini thutha wa githomo gia Gikuyu. Kuma Juja constituency ni marauga kwina huduma mashinani na igakorwo kuo muthenya wa gatatu tariki 4 Wednesday mweri wa 10 kwanjia thaa 2 nginya thaa 11. Ni kuhariirio huduma mashinani ni area MP George Koiburi na igakorwo muthenya wa gatatu Wednesday tariki 4 kuma thaa 2 nginya thaa 11. Irauga maundu maria makaheanwo kana services iria ikaheanwo ni iria thirikari iheanaga mugakorwo mureheirwo guku na ni ibande, identity cards, birth certificates, insurance of death certificates, renewal of driving license, acquire stamp duty assessment and payment, insurance of self-declaration forms, registration of self-help groups and CBOs, NSSF na NHIF, access to help student loan na KRA services. Na koguo ni uhoro gakorwo kuo muthenya wa gatatu kuria Juja constituency main office Juja City Mall.
Na no marauga, we take this opportunity to urge all Juja constituency university graduates apply presidential digital talent program. Nayo ni by Tuesday 3rd of October. Kwina family icoketie ngatho, family ya Gacina kuma Yoshedai ni maracokia ngatho ni uguo mwarugamire nao hindi yo maroreirwo ni muciari na magacokia ngatho na 3,000. Ona ya families ya Evangelist Gatere mena ngatho maramucokeria inyuothe ni undu wa kumeciria na mahoya na iheo mwamaheire hindi yo maroreirwo ni muciari na magacokia ngatho na 3,000. Macio ni motuma namo Ngai aturathime tugithi na mbere service. Nigwita chairman enodu arenda gutwira. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ni honokete rucini rwa umuthi ni ngenetio ni wega wa Ngai no tugu wake muingi. Ni ngwenda kwanza twambe tugicokerie registrar ngatho ni undu wa wira mwega turutira gutwarira manira macio ni maingi muno na ni ahota kumanirira uria kwagiriire. Ngai amurathime. Njoke ndimwire karibuni sana thiini wa service ya muthenya wa umuthi. You have chosen gukorwo kuria kwagiriire. Ngai aromwika maundu mega na mautugi. Na njokerie Reverend Macharia ngatho nyingi muno ni undu wa guka gututungata muthenya wa umuthi. No rio na atuike wa kwaga no kurio ni mutungatiri witu ni etikirire na nikio hamwe na ithu muthenya wa umuthi nigetha tutungate. God bless you mutungatiri. Ni gucoka njuge toria ndamwirite muthenya wa Sunday muthenya wa umuthi ni twagwite ni tuguka gu top up mbeca iria twabataranagia ya ciringi 120 no through consultation na PSC amwe na elders ni turonio muthenya wa umuthi no tu postpone to Sunday. Na kwoguo tukenda ku request our district tuthie na mbere na tugiconsolidate mbeca icio nigetha tugacirehe muthenya wa Sunday. No ngenda kuhoya ugikorwo ni ugukite nacio please ndugetikire gucoka na mbeca icio tondu kuri magukite hime hariirie ndugetikire gucoka nacio. Leke tuone our district representatives kana tuone our deacons koiko district representative darikuo tuone our deacons nigetha umanengere indo icio kana wikire thiini wa pay bill namba itu nigetha indo icio cikorwo ikinyite na nigetha muthenya wa Sunday andu aria makwihariirie no guka tugoka tuge ni twikite uria kwagiriire tutigakona maundu maingi. Mwathani arogocwo na murathime mugithii na mbere na consolidate those finances nigetha wira uria twanjiriirie utuike wa kurikirira na njira iria yagiriire. God bless you mightily. Thank you. Ni wega uguo na no tuthiete o wega tuguthie hau hangi ha kurehe ihio iria tureheire mwathani na tutongorio ni Elder Agnes. Sifiwe Bwana. Amen. Ni thengio to ni hinda ringi ria kurehe iheo citu kuri mwathani na tukirehe iheo citu no undu umwe wa kugoca Ngai ona kumutia. Kuo to kuruta turutaga uguo turutaga twina undu wa kuonia Ngai no turamutia na no turamukumia ni tondu ni aturathimite na ikero nyingi. Ingenda kuhoya dikoni mandeithie kurehe indo ici haha na makirehe andu aria mena na gicunji gia 10 no moke nigetha nake mutungatiri amahoere. Aria mari na gicunji gia 10 no moke nigetha mutungatiri ahoe namo. Yuhai aria mari gicunji gia 10 nigetha mutungatiri ahote kurugama.
indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho o mũno mũno ma. Thĩinĩ wa social media nĩ kũrĩ na morutani maraikio kuo ma kũgeria kuonania atĩ ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 tarĩ ũndũ wa na hau kabere wa andũ acio metagwo Ayahudi, no nĩ tũkwenda kũmũringĩrĩria akristiano tũtikae gwĩtĩkĩra kũdivertwo kana kũdigresswo nĩ morutani ma mothe mokĩte thĩinĩ wa social media. Ũguo tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ aya mokĩte na iheo ciao o torĩa onawe ũgeka kana wĩkĩte kiumia kĩhĩtũku kana kĩrĩa gĩgũka, tondũ ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũrĩ kĩguni kĩnene mũno. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũringaringa ndungata ici ciaku na magataũkwo atĩ nĩ kũrĩ na kĩrathimo kĩnene na kĩriku, kĩrathimo kĩa mwanya kĩrĩa gĩtũkoraga rĩrĩa twaruta gĩcunjĩ gĩa 10 tũrĩ mbere yaku. Ũũ nĩ wĩhokeku mũnene Mwathani, na nokĩo arĩa manaruta ũhoro ũcio wana marathima na ndathimi ciaku. Aya tũkwenda kũmaneana na kũrĩ we, wĩtĩkĩre kũmarathima mũno Ngai witũ, kuona atĩ mararuta iheo ici na ũndũ wa mwĩhĩtwa na magoka mbere yaku makiugaga nĩ tũkwenda gwathĩkĩra kiugo gĩaku. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima gĩko gĩkĩ kĩa wĩheani, kuona atĩ nĩ aingĩ marathimĩtwo kiumia gĩkĩ na matingĩririkana gũset aside their 10%. Gĩtĩkĩre Mwathani kũrathima aya mũno, no wĩkĩre Ngai ithe witũ tuno-inĩ twa ũira mwerũ atĩ na ũndũ wa kũheana icunjĩ ici Baba nĩ kũrĩ na ũndũ mwerũ wĩkĩkĩte thĩinĩ wao. Rathima mawĩra ma moko mao Ngai ithe witũ, na arĩa mandĩkĩtwo kana arĩa marutaga wĩra mĩgũnda-inĩ, ĩtĩkĩra kũmakinyĩria wega waku ona hamwe na hũri ya biacara. Aya Mwathani tondũ wa matara o ũguo maigana, ĩtĩkĩra kũmaririkana na iririkana rĩa matu-inĩ, na weka ũguo ngumo na ũgoci irogũcokerera nĩ ũndũ wa Jesu mũhonokia witũ. Amen. So amũheane handũ-inĩ ha mothi tũkwambĩrĩria mwena wa kwaya tũke tũkĩrutaga indo citũ ũguo tũthiĩ gũkinya tũrĩkĩrĩrie mwena ũrĩa ũngĩ. Karibuni sana. Wako
tũrũgame nĩgetha tũcokie ngatho. Ngai tũhoe. Mwathani Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho, ona ningĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ mwega nĩ tondũ wĩ mũigua tha, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio, ona ningĩ rĩnenehe Ithe witũ mwega. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mũhothi ũyũ andũ aku maruta Jehova Ngai, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere Ithe witũ wa matu-inĩ. Tũkũhoya ũrathime, ũkĩrathima mũhothi ũyũ Mwathani ũmaririkane arĩa othe matambũrũkia moko mao Ngai, na nĩgetha maheane nĩ ũndũ wa wĩra waku Ngai. Marathime no meke wega Mwathani, ono makinyĩria ũtugi waku ona tha ciaku thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ono mararame mĩhaka Ithe witũ wa matu-inĩ, no makũmĩre ona memenyi Ngai Ithe witũ mwega, tondũ maandĩko maku moigaga ũrĩa ũrutaga na ũrĩa ũheanaga Mwathani kũringana na kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtheru Jehova Ngai, no tuĩkaga wa kũmehereria cianangi ciothe ona memeni ciothe Mwathani. Thengiũ Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tondũ ũkũmeka ũguo na nĩ ũkũmaririkana na njĩra ya magegania Ngai. Ithe witũ wa matu-inĩ na kũrĩ o matanaruta nĩ ũndũ wa kwaga, na angĩ Mwathani nĩ kwaga kũmenya Jehova Ngai. Ona no tũkũmahoerwo marathime no meke wega, na ũrathime wĩra wa moko mao Jehova Ngai, na nĩgetha ona rĩrĩa moka nyũmba-inĩ yaku Ithe witũ wa matu-inĩ makonaga kĩndũ gĩa gũgũcokagĩria ngatho nakĩo Ithe witũ mwega. Marathime Ithe witũ mwega no meke wega nĩ ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. No tuthiĩte wega, na rĩu tũgũthiĩ kũigua tũgĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marĩa mekuma rĩa mbere ibuku-inĩ rĩa Joshua 14, tũkwambia hau 6 nginya 15, tũthomerwo nĩ Mr. Karuga, na rĩo rĩa kerĩ tũkũthoma ibuku-inĩ rĩa Mathayo 7, twambie 7 nginya 12, tũthomerwo nĩ Victoria. Karibuni. Bwana asifiwe. Tuthome ibuku rĩa Joshua 14 kwambia 6. Namba cia magũrũ-inĩ nĩ 280, 280. Joshua 14 kwambĩrĩria 6, namba cia magũrũ-inĩ nĩ 280. Na maandĩko maroiga ũũ: hĩndĩ ĩyo ciana cia Juda igĩkuhĩrĩria Joshua o kũu Gilgali, nake Kalebu wa Jefune ũrĩa Mũkenizi akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩ ũĩ ũhoro ũrĩa Jehova aheire Musa mũndũ ũcio wa Ngai ũtũkoniĩ ithuerĩ nawe o kũu Kadeshi Barinea. Niĩ ndarĩ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩyo Musa ndungata ya Jehova yandekirie ngiuma Kadeshi Barinea gathigane bũrũri ũyũ, na ngĩcoka ngĩmũhũndũrĩra ũhoro o ta ũrĩa watariĩ ngoro-inĩ yakwa. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ arĩa twambatanĩtie nao nĩ matũmire andũ maiyũrwo nĩ maaĩ nda. No rĩrĩ, niĩ nĩ ndarũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Nake Musa akĩhĩta mũthenya oro ũcio akiuga atĩrĩ, ti-itherũ bũrũri oro ũcio ikinya rĩaku rĩakinyire ũgatuĩka igai rĩaku ona rĩa ciana ciaku tene na tene, nĩ ũndũ nĩ ũrũmĩrĩire Jehova Ngai wakwa maũndũ-inĩ mothe. Na atĩrĩ, rĩu o ta ũrĩa Jehova oigire, rĩu o ta ũrĩa Jehova oigire nĩ ageka-rĩ, ũguo noguo andũrĩtie muoyo mĩaka ĩno 45 kuma hĩndĩ ĩrĩa arĩirie Musa akĩmũhe ũhoro ũcio. O ihinda rĩu rĩothe Aisiraeli macangaga werũ-inĩ, na rĩu nĩ ndĩkĩhingĩtie mĩaka 85, na rĩu ningĩ takĩone atĩ
ona umuthi ndikiri ona hinya wakwa ota uria ndari naguo muthenya ucio Musa andumire ota uria hinya wakwa watarie hindi iyo ri uguo noguo hinya uria ndi naguo riu utarie ona ari wa kurwa bara kana wa guthie rugendo kana wa kuinuka muci tondu ucio riu kihe kirima giki Jehova aririe uhoro wakio muthenya ucio ni undu we mwene muthenya ucio niwe igwirire uria Anakimu marikuo ona uria kwari matura manene maigitwo na hihi ni gukorwo Jehova ni eguikara hamwe nani ndimaingate ota uria Jehova oigire. Nake Joshua aikirathima Kalebu wa Jefune akimwe Hebron gutuike igai riake tondu ucio Hebironi gugituika igai ria Kalebu wa Jefune uria Mukenizi ona umuthi ni undu ni arumirire Jehova Ngai wa Israeli maundu-ini mothe. Na riri ritwa ria Hebironi mbere ya hindi iyo rietagwo Kiriathu Ariba. Nake Ariba ucio ni mundu wari munene gukira andu aria angi othe thiini wa Anakimu naguo bururi ucio ukihorera bara igithira. Bwana bariki. Ithoma ria keri Mathayo 7:7 nginya 12. Hoyai na nimukuheo, mathai na nimukuona, ringaringai murango na nimukuhingurirwo. Ni undu o mundu uria hoyaga ni aheagwo, na uria mathaga nionaga, na uria uringaringaga murango ni ahinguragirwo. Na riri ni mundu uriku wanyu ungitio mugate ni murio amune ihiga, kana hihi angitio kiunguyu amune nyamu ya thi? Hakiri uguo ri, mwagikorwo inyue na muri oru ri, ni muwi kuhe ciana cianyu iheo njega, ithe wanyu wi iguru angikiria atia kuhe indo njega aria mamuhoyaga. Tondu ucio ri, maundu mothe maria mungienda andu mamwikage inyue, mekagei o monao, ni undu uguo niguo gaturu kohoro wa watho ona wa anabii. Thank you. Ni acio matuthomera guo wega uguo. Rwimbo nigetha tuharirie ngoro citu tuigue kiugo. Rwimbo number 323 utheri wa karima-ini twikirirwo haria. Utheri wa karima-ini oiyore tere ode mirori murekete kuria kururu wega na utheri ucio noguo oiyore ngoro yakwa tondu mwathanie thĩinĩ ta mĩrũri ya rĩũa ukeng'imana wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro
Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgagũtĩĩa mũno kuona atĩ we ndwaraga metha arĩa matarĩ ho. Tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtuga na kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku kĩiyũrĩtwo nĩ muoyo, kiugo gĩaku kĩigana tawe, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩgarũraga mĩtũrĩre ya andũ, kiugo gĩaku nĩkĩo kĩrehagĩra andũ mwĩhoko, kiugo gĩaku kĩigana tawe. Tũgagĩkũhoya tũgĩikara thĩ Mwathani kũigua ciugo ciaku, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũiguithia mũgambo waku, ĩtĩkĩra gũtwĩkĩra hinya, ĩtĩkĩra Mwathani kũhingũra meciria maitũ ma ngoro ona ma mwĩrĩ, ĩtĩkĩra Mwathani gũtuonia ũrĩa ũkwenda na ithuĩ matukũ-inĩ maya. Twakũhoya rĩu tũgĩikara thĩ, ũkĩrathima andũ aku ona niĩ ndũkae kũhĩtũka. Rĩu kĩreke meciria makwa ona methugunda ma muoyo wakwa makũgocithie ona metĩkĩrĩke kũrĩ we, ona kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani ũheanĩte. Gĩtũigue no tũrathime, twarĩrie rĩu, ngoro citũ nĩ ihĩgũkĩte na kũrĩ we, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Karai thĩ. Gĩikara thĩ nĩ ngwenda ũgeithie mũndũ ũcio mũikaranĩtie nake, ũmwĩre irathimo ciaku irĩ o muoyo, irathimo ciaku irĩ o kuo. Your blessings are still valid. Gũtirĩ kĩndũ twĩrĩirwo nĩ Ngai kĩeherete. Rĩtwa rĩa Baba rĩroheo goce. Njĩtagwo Wilson Macharia wa Ndung'u, na Jesu nĩ Mwathani na mũrĩithi wa muoyo wakwa. Ndĩ mũikari wa itũũra rĩrĩ, ndĩ wa district ya Berishiba, na ndĩ na gĩkeno kĩnene mũno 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 nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ, because he is also my pastor, kũnjũria njũke njarie kiugo kĩa Ngai Sunday no ĩrĩ ya mũico wa rũtha rwakwa. Bwana asifiwe. Andũ akwa mathomaga gũkũ, no njũrie nyina wa Shiro rũgame. I recognize your presence in the house. No wega mũmũhũrĩre rũhĩ. Thank you mũno. We na ciana citũ tũthomaga kanitha ũyũ. Bwana asifiwe. No gũtungata ndungataga PCA St. Andrews, na Mwathani no ahete ũtungata wa gũkorwo ndĩ moderator wa presbytery ĩyo. Nĩ presbytery nene na ĩ hinya mũingĩ. Tũkĩrĩ ũcio mwĩnake City Presbytery. Praise be to the name of God. Amen. Rĩu irathimo ciaku na ciakwa irĩ o muoyo. Nĩ ndakuire ihinda rĩrĩa our media stations cia evaluataga ũrĩa government kana thirikari itũ ĩkoretwo ĩgĩperform mwaka mũgima mũhetũku. Na rĩrĩa nĩ mũkũririkana ũrĩa mathondekete ũhoro ũcio, kũrĩ mũingĩ waragia, kũrĩ thirikari yaragia, cabinet ministers na andũ matiganĩte makĩgeria kuonania ũrĩa mawĩra marutĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri witũ. No ũndũ ũmwe ũrĩa ndahotire gũpick thĩinĩ wa conversations icio ciothe nĩ atĩ Akenya mena maruo maingĩ mũno ngoro-inĩ ciao. There is a lot of pain in the hearts of the Kenyan people. Nĩ ũndũ wa moritũ ũrĩa maikarĩte, mawĩra ũrĩa matariĩ, ũrĩa economy ĩrathiĩ, na toro ũguo wika thirikari nĩ tuonete ndĩgũtiga gũkomba. Ndũkĩrĩ ũcio mwĩnake gathirĩ no gekũingaingĩha. Rĩu weciria ũhoro wa maũndũ macio, na especially andũ arĩa mekĩte economics na magatuĩria maũndũ na direction ĩrĩa tũrathiĩ, ona ũhoro wa ũrĩa tũrona mabũrũri ma nanja makĩenda gũtũingĩrĩra na njĩra itiganĩte, nĩ kuonania atĩ maũndũ no mage kwamba kũhũtha mũno. Niĩ kũrĩa hunjagia nĩ ngwĩrĩirie mũno andũ amwe acio, na nĩkĩo nĩ tũkoragwo na, we are private to part of that information. Praise be to the name of God. No rĩrĩa mũtungatĩri anjũririe njũke njarie kiugo kĩa Ngai, in the midst of all these crises, ũguũrio ũrĩa Mwathani atũhete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ kĩrĩa Ngai akwĩrĩire na kĩrĩa Jehova anjĩrĩire kĩrĩ o muoyo. Mwathani aroheo goci. Ũguo gũtikũmakania maũndũ marĩa marekwo, na gũtikũmakania maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, gũtikũmakania policies iria ikoretwo ikĩgaidi bũrũri ũyũ na rĩu nĩ ciambĩtie kũingĩrĩrwo, na maũndũ mamwe mahota gũtũikia handũ harikariku hanini. No kiugo kĩa Ngai gĩgatũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ
ati kiria Ngai atwireire, the promises of God, they are still valid, they are still alive. Na gutiri undu Ngai oigite ungieherio ni gwiciria kwa mundu kana gwithugunda kwa mundu. Maundu maria Ngai atwireire macio no muhaka twigwatire andu a Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Maandiko maya twathomerwo thiini wa buku ya Joshua, because that is our major text, na ibuku riu ni rigusupportwo ni the gospel ya Matthew gicigo kia mugwanja, but our major text today is Joshua chapter 14, kana murango ucio wa 14 wa buku ino ya Joshua. Na tondu ibuku ria Joshua tirinda ria mbere kuhunjio pulpit-ini ino, gwendo kugweta tondu tunini twagutuma to understand how chapter 14 iroka. Thiini wa chapter 1 ya Joshua ni gwitwo etirwo ni Ngai na akirwo kuona mundu gwitwo Musa ni arikitie gukua, we niwe njagurite wi Joshua nigetha woe utongoria, nigetha utware andu aya gikiro kiu kingi. Mundu gwitwo Musa utongoria wake wathiururukiirio ni ciama. Ogwo maundu maingi maria Musa ekire mathiururukiirio ni uhoro wa ciama. Ni mukuririkana ni hari na muti ari naguo uria wakuite hinya na uhoti wa Ngai. No Joshua akua kuria kirima, mundu gwitwo Musa riria athiria agikua kuria kirima-ini akuire na muti wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ogwo turona Joshua akirwo ni Ngai no muhaka warahuke riu na nigetha woe utongoria, nigetha utume andu aya a Israeli ciana ici ciakwa maringe rũĩ rũrũ rwa Jordan nigetha megwatire kiria ndamerĩire. Ritwa ria Ngai witu riroheo goci. So Joshua had to reorganize his leadership. He had to come up with new strategies. Tondu utongoria wake riu wari kugwa kuo nigetha riu egwatire itura. Bwana Yesu asifiwe. Ogwo no mwaka angiacagurire anake akorwa. So his leadership was not really characterized by miracles. No, Joshua nikuheo eheirwo riumiriria ni Ngai. Akirwo Joshua ugitio kwiyumia na witikire gutwarana nanie, nawe ningakuhe uhotani uyu. Bwana Yesu asifiwe. Riu chapter 14 Joshua narikitie kuingiria mbari ya Israeli bururi wa kiraniro, ni maruite na makegwatira itura. Murango uyu wa 14 ni haria riu Joshua athiaga na mbere kumagaira ithaka. Bwana asifiwe. Ndukire ucio mwenake allocation, akiambiriria kumagaira ithaka kuringana na ruriri o ruriri o ruriri. No ha murango wa 14 endwa kwa thiini wa Mwathani turona mundu ugwitwo Kalebu. Gwiciria ni kuononire ta Musa araikara muno. Halo, atamunengereirie igai riria Ngai amwiriire miaka 45 yahitukite. Ogwo agikioya andu a mbari andu a Juda na magigikora mundu gwitwo Joshua. Turona conversation yao akimwira atiriri, nie nawe twari ho 45 years ago riria tuokire bururi uyu na tukiuthigana, na onakorwo andu ni maingiririe mairi. Ndwire ucio mwenake kuingiria heho, onako ni maingiririe mairi. Nie twi nawe ni twarugamire ithenya-ini na tukirehera andu mwihoko ati onakorwo bururi ucio woiyurite marimuri, turi na uhoti ucio wa kwigwatira itura riri na tuhingie muoroto wa Ngai. Ritwa ria Baba riroheo goci. Ogwo turona mundu gwitwo Kalebu akiririkana kiraniro ereirwo miaka 45 mihituku. Tondu kwari atiriri riria mathire guthigana bururi ucio, mundu uyu gwitwo Kalebu ni hari handu akinyire akirorera kirima kia Horebu. Kirima kiu gikimuguciriria muno tondu kiari kinoru, kiari na maundu mega. Kou nikuo mbari ya anaki maturaga, na mundu gwitwo Kalebu akiririria kirima kiu. Irocio mwenake kwiririria. Ogwo akigia mwihitwa na mundu gwitwo Musa. Musa akimwira atiriri, riria tugakorwo tukinyite bururi ucio ri, kirima kiu nikio ngakuhe kiri igai riaku bururi ucio wa kiraniro. Bwana Yesu asifiwe. No ni miaka 45 riu mihituku na ni makinyite na Joshua
akambĩrĩria kũgaĩra andũ arĩa angĩ na akahana tarariganĩrwo nĩ igai rĩa Caleb. Bwana Yesu asifiwe. No tũrona Caleb agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Joshua na akamwĩra atĩrĩrĩ, now it is my time, nĩ ihinda rĩakwa ũnengere igai rĩakwa, tondũ ũcio nĩguo warĩ mwĩhĩtwa wa Jehova. Nĩ njũkire kũmwĩra andũ a Mũkũyũ, my neighbors and my fellow churchmates, atĩ kĩrĩa Ngai akwĩrĩire, it does not matter how long it will take. Gũtikũmakania ũrĩa economy gũikara, ta atĩ kĩrĩa Ngai akwĩrĩire kĩu no ũkegwatĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Nĩ gũkwĩrwo maũndũ maingĩ, no rĩrĩ ndũkae gwĩtĩkĩra kũingĩria maĩnda. Hallelujah. Tũrona mũndũ ũgwĩtwo Caleb ehũgũra akona kĩrĩma kĩu kĩa Horebu, akona nĩkuo mbarĩ ya Anaki ĩgacĩire, na kĩrĩma gĩkĩ nĩ mwaigua nĩ kĩahetwo rĩtwa igeni rĩa Kĩhibirania, rĩrĩa kĩrĩma kĩu gĩetanĩtio na mũndũ warĩ mũrũi mũno Mũanaki gĩetagwo Kiriathi Aba, gĩetanĩtio na mũndũ ũcio warĩ mũrũi mũno. No tũrona ndungata ya Ngai ĩkiuga atĩrĩrĩ, o hinya ũrĩa ndarĩ naguo rĩrĩa twarĩ gũkũ tũrĩ anake, ona rĩu no hinya ũcio ndĩ naguo, I can be able to fight and displace these Anakites and get that which God promised me. Praise be to the name of God. Rĩtwa Caleb, it means faithful, it means somebody who is devoted, it means somebody who loves the Lord wholeheartedly, it means somebody who is very brave. Liugaga ũhoro wa mũndũ njamba, mũndũ ũmĩrĩirie, mũndũ ũtangĩguoyohio nĩ ũndũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwekĩrĩrwo. Rĩu ngwenda tũrore na njĩra nguhĩ nĩ maũndũ marĩkũ, some of the qualities ciĩna mũndũ ũgwĩtwo Caleb ingĩgũteithia we, ingĩndeithia niĩ ũmũthĩ in my current situation hote kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai anjĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa mbere, church, repeat after me and say, the uncompromised faith. Ũyũ nĩ wĩtĩkio ũtarĩ mũcambicũre. Tugaga atĩrĩrĩ tũgĩthomithia maũndũ ma wĩtĩkio, that when you doubt, you dilute your faith. Nĩto ũkorwo wĩna karia kega, ũcoke ũgaitĩrĩre maĩ maingĩ, nĩ wacambicũra iria rĩu. Cai ũcio nĩ ũrĩonekaga ta wĩna iria, no ũira wa ma ti iria rĩna hinya. Are we together? Ndungata ĩno ya Ngai, ũngĩrora mũhari wa 8, mũhari wa 9 na kamũhari ga 14, hacokeretwo hakerwo atĩrĩrĩ, tondũ we Kalebu nĩ wendete Ngai na ũkĩmũrũmĩrĩra maũndũ-inĩ maku marĩ mothe. Bwana asifiwe. You followed God wholeheartedly. Wewe Caleb gũtirĩ ũndũ ona ũmwe watigĩte na thutha maũndũ-inĩ makoniĩ wĩtĩkio waku. Endwa kwa thĩinĩ wa Mwathani, kĩndũ kĩmwe gĩgũtũma twĩgwatĩre iheo icio, no mũhaka tũingĩhie wĩtĩkio witũ harĩ Ngai. No mũhaka tũtikareke maũndũ ma gũkũ thĩ macambicũre wĩtĩkio ũcio, tondũ rĩrĩa twacambicũra wĩtĩkio thĩinĩ witũ, I can guarantee you your prayers might not be answered. Tondũ Ngai nĩendete andũ mamwĩhokete. Bwana Yesu asifiwe sana. So value your faith in God, that it becomes the most difficult thing to lose. Gĩana wĩtĩkio o atĩ wĩtĩkio waku nĩ ũwendete mũno atĩ nĩguo kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa ũngĩtuĩka nĩkĩo ũngĩte. Andũ a matukũ maya wĩtĩkio witũ ũra-challenge-wo nĩ kaũndũ kanini, tũkamba kũũiga kando nĩgetha twĩgwatĩre. But I can guarantee you maũndũ macio no mage gũtũũra mũno. They may not be able to withstand the test of the time. Tondũ wa rĩrĩ maũndũ macio tũtiamegwatĩire na njĩra iria ciama. Ngoretwo ngĩarĩria andũ a kũrĩa ndungataga, tondũ andũ acio nĩ Ngai nĩ amarathimĩte mũno. No nĩ njokete kuona atĩ mũndũ ũyũ ehera, ũkona mathĩna marĩa matonya mĩciĩ ĩyo, mũgĩcoka kũingĩra kuo gũtuĩria, gũtiarĩ na kĩhoto. There was no justice, there was no fairness, gũtiarĩ maũndũ motheri. Hello,
oko ni ukwenda maundu mari ukurimira umuthi magateithia njiarwa na ciana ciaku iria igoka mathukume na kihoto tuika mundu wa ma thiini wa ritwa ria Jesu. Ni andu maroiga ati bururi uyu mundu ndangigacira atari na corruption, but I'm here to tell you they are not corrupt to your faith. Ni wega gutrust Ngai ati mwathani ona angikorwo maundu maya ni marekwo na ni marerwo ri ndua umwe wa mwanya na unduirire kinya ndigwatire kiria ingiona. Ritwa ria Baba riroheo goci. Ni andu aigana marareraga ni undu wa passport ciao. Ngai arahutirio ciesi umwe umuthi andu ni gwitirwo maretirwo. Ni wega kwihoka Ngai iro mundu ucio mwenake ni undu wa rucio. Andu aingi marona umuthi no matirona rucio. Andu aingi marona umuthi no matirona rucio. Ningwenda kumuririkania, hallelujah to God, korwo Caleb, korwo Joshua, korwo mundu gwitwo Danieli, korwo arutwa Jesu, korwo Jesu we mwene, korwo anabii aria tuthomaga uhoro wao na tukamahunjia, korwo matiarugamirire kihoto, hallelujah, no korwo tutingire na ukristiano uyu, no korwo tutingire na witikio uyu, kurabatara o mundu umwe tu eyumirie no ige no tugarurire oige no tugarurire. Mwathani arogocwo. I look forward to see a nation ngigaruruka. To muhaka tuture na corruption, to muhaka tuture tukiyanaga, to muhaka tuture tugiicanagira, to muhaka tuture tukihatikanaga kurio undu ngioka na andu marugamirire kihoto. Bwana Yesu asifiwe. Please tell your neighbor it can start with you. Tondu nawe haria wathanaga, haria uikaragira giti na no uge maundu macio matigwikika, maundu macio ni tukumarongaria. You can correct that mess. Chairman, you can correct even the mess in the church. You can correct. Gutire mundu utangigarurira ona gwaku mucii. Bwana asifiwe sana. Uncorruptible faith. Odoa kere, church, repeat after me and say, unstoppable courage. One omereru otangekireka. One omereru otangegirirerio ne mundu. Torona mundu gwitwo ndungata ya Ngai gwitwo Caleb akiririkania Joshua na akamwira atiriri ni uraririkana riria twari bururi ucio ona korwo andu acio angi othe marugamire na makiuga tutingithie nie ngirugama mwanya-ini. Numbers chapter 13 and verses 30 kigo kia Ngai kiugaga atiriri nake Caleb agikiria andu rocio mwena ake gukiria andu akimakiria kiuga tigai kuga tutiguthie o niguo mweke witu mwega wa guthie nigetha tukegwatira itura. Bwana Yesu asifiwe. Uturo uyu ndurabatara kiguoya, uturo uyu ndurabatara mundu wa kwiguira tha, uturo uyu haria utukinyitie kurabatara were Ngai agwikire riumiriria. Come on, riumiriria ria tinongo tovora ria kwaga ku give up ria kuga nie no muhaka ndiumiririe. Mwathani witu aroheo goci. Ona tungata-ini turia tungatiri turaugire no muhaka twiyumiririe. Bwana Yesu asifiwe. Ona mutumia uyu wiyumiririe gia no horo ucio wa kwaga kureka andu. Hello, ene murajigwa. Unstoppable courage. Mundu etagwo John Putnam augite courage is not the lack of fear, but it is the ability to face it. We become courageous from doing right. Ogekone we kagama wewe ni mtu wa haki, you can be able to be courageous. Kiria gitumaga andu mehererio uhoti ucio ni tondu kwi maundu onawe utarenda kumira. Hello. Courage helps us to face reality and wait upon God. God is the source of our courage. Nidahoya umuthi we uraigwa mugambo uyu, even those who are following us through the social media, ona kuria message ino yothe kaiguika, ndaguthaitha mundu wa Ngai tiga kwigogoia, arahoka uthie rugendo. Mwathani arogocwo.
ndahoya atä gå tirä å kuo hatå mä rigo arorete ya gä cagi. Ngai oigire agatå rathima gä cagi no kä atå rathime gå kå mataå-inä. Ndahoya gå tirä må ndå å kå igua guoya. Hebuku ndä rathomaga ndä kä mera-inä kä u kä a Mwathani kå njarahå ra na aranjä ra atä ona he is going to make me great. Ndä raunjirie kå rä a Sentandå ta må ndå wä na bunjo. Ndä ramena ndingä må hunjä ria na njage gå itä kä rwo nä kä rumbera kä u kä anyu kä a irathimo iria Ngai amå hete. Bwana Yesu asifue sana. So I'm looking forward to become great. Hallelujah. Ndakå hoya we må ndå wa Ngai tiga kwä hohoia wä kä re hinya nä getha å hote kå rå wa mbara. Wä kä re hinya tiga kå reka Ngai amine caitani athiä na mbere na gå thaka na må ciĩ waku. Nĩ wega kå gä a na courage. Praise be to the name of the Lord. Wĩ ihå rie ä ro cio mwä nake ona wona tataraigua å mwä re nä ihinda rä a kwä kä ra hinya, nä ihinda rä a kwä ihå ria, nä ihinda rä a kå reka maå ndå mathiä oro å guo, nä ihinda rä a kwaga gwä ciria å rä a å kå hinga nduka ä yo na ihenya. Nĩ wega gwä ciria å horo wa maå ndå marä a mokä te ma teknology. No å korwo å kä ruta mawä ra maingä må no å rä o gacuturu-inä kau å ikaraga. Bwana acibue sana. Ä nä må ranjigua andå a Ngai. Unstoppable courage nä o yatå mire Caleb agatobora akä agwä tigä ra Joshua. Onako nä oä Joshua nä we warä må nene wake akä mwä ra bro nä ihinda rä a å nengere kä rä a Ngai anjä rä ire. Mwathani arohe å goci. Ä nä må ranjigua å ndå wa gatatå wa bata må no å raringana na å ndå å cio. Please repeat after me and say the audacity to ask. The audacity to ask. Kamuhari gau ga 12 Caleb arera ndungata ya Ngai, now you have to give me. Praise be to God. Kamuhari ga 12 aroiga muthenya ni uyu ti rucio no muhaka unengere kirima. Bwana asifiwe. No muhaka unengere kiria ndereirwo, no muhaka unengere kiria twarikanire. Thina witũ andũ a Ngai nĩ gũkira na gwĩka atĩ maũndũ mathiĩ at time will solve it. Ndirarega time can solve it. No rĩrĩ Mwathani nĩ aroiga ndũgakire rĩngĩ. Bwana acibue sana. Nĩ wega kũikia mũgambo. Mũtumia ũyũ ndwahikaga kũu ũtũũre ũkirĩte na ihinda rĩa kwĩyaria. Mũthuri ũyũ nĩ wega nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa, rĩa kwĩyaria, rĩa kuuga ũndũ. Bwana Yesu acibue sana. Bũrũri ũyũ ũrĩgacĩra wona twagĩa andũ mangĩhota kwaria. Kĩrĩa ngomekĩte nĩ gũikĩria andũ guoya, ũgagĩikiraga oro ũguo, onokona andũ maragũicĩra no ndũngĩaria. Niĩ nĩ ndarega gũkira rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Caleb knew it was his right and therefore the need to go for the promise. Nĩoĩ atĩ nĩ kĩhoto gĩakwa nĩ ndahetwo kĩrĩma gĩkĩ. Bwana acibue sana. Ona amwe magaĩirwo indo mĩciĩ-inĩ kwao, ũgakiraga oro ũguo we, ũgakiraga oro ũguo, indo ciĩteithagia na andũ arĩa angĩ. Nĩ wega kwaria, nĩ wega kũria. Bible ĩno ĩna ciĩranĩro 4,000. Research ĩrĩa ĩkĩtwo so far, there are 4,000 promises in the scripture. No nĩ wega kwĩũragia atĩrĩrĩ, ciĩranĩro ici nĩ ũciũragia Ngai, nĩ ũragia Ngai ũhoro wa ciĩranĩro ici. Mwathani arohe ũgoci. So God says, ask and it shall be given. Seek and you shall find. Ũndũ ũmwe ũngegetie mũno rĩrĩa tũkũhoyagĩra ciana rũcinĩ, harĩ kana gathomire ithoma rĩu tũkwaragia gakĩheana memory verse. Oro rĩu harĩ o kana kangĩkoiga ũguo. Hallelujah. Angĩkorwo arathi ũyũ ũrahingio nginya kũgerera tũnua-inĩ twa ciana rĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũũria Ngai kaũndũ karĩa wanjĩrĩire rĩ, kaũndũ karĩa ndaiguire kanitha-inĩ woiga nĩ watũnengera rĩ, karĩ ha mwaka ũyũ ũtanathira. Bwana Yesu asifiwe. Korwo Esther wa Bibilia nĩ akirire rĩ, Isiraeli nĩ mangĩaninirwo. Korwo Nehemia akirire ũguo akiuga rũthingo nĩ rũgĩikare oro ũguo rĩ, no ko tũtingĩarĩ na ũhotani ũrĩa wonekire. Korwo Danieli onire mwaki ũrĩa wakanĩte auge na ithuĩ nĩ tũkũinamĩrĩra mũhianano, ũrathi ũrĩa warĩ wa kũhonokia Isiraeli thutha wa mĩaka 70
Nimukeherio moko-ini ma Babylon na ndimucokie Jerusalem nigetha mwererere ciĩranĩro iria ndamwĩrĩire. Ũrathi ũcio ndũngĩahingire. Bwana Yesu asifiwe. Gũkira gwaku nĩ kũhingĩrĩirie irathimo nyingĩ mũno. Ndakũhoya mũndũ wa Ngai, tiga gũkira rĩngĩ. Tiga gũkira rĩngĩ. Wĩra-inĩ ũria. Ona kanitha-inĩ tiga gũkira ũria. Ona gwaku mũciĩ tiga gũkira ũria. Bwana Yesu asifiwe. It's time now to ask. Mwari ũcio wa 12 nĩ ũranjĩkagĩra hinya mũno. Tondũ wambĩrĩirio na statement ĩno, now give me. Praise be to God. Now give me. Mũndũ ũgwĩtwo Caleb nderaga Joshua atĩ rĩu thiĩ ũkathange ũrĩa ũkũnengera. Amwĩrire nĩ njũkĩte na andũ akwa na kĩrĩma gĩkĩ ndanairwo to ũndũ wakwa nyika, nĩ ũndũ wa nginya njiarwa ciakwa iria igoka thutha-inĩ. Ũguo nĩ ihinda rĩa ũnengererie kĩrĩma. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Continue asking. Ask tomorrow and even the days to come. Niĩ ndamũikĩria roho wa kwaga gũkira. Bwana Yesu asifiwe. Oria. Ona oria mũrata ũcio waku biacara ĩno ũsucceedaga atĩa. Oria. Tiga gwĩtigĩra. Ona wahenio oria ũngĩ. Ĩra ũcio mwĩnake akũrio matithirĩte. There are people willing to help. There are still people willing to give advice. Continue asking in the name of Jesus. Ũndũ wa kana wa bata mũno tũngĩthoma na Caleb nĩ ũhoro wa wetereri wake. If you are writing in verses 10, you can write a genuine, patient trust. A genuine, patience, trust. Patient trust. A genuine, patient trust. Mũndũ wetereire mĩaka 45. Bwana Yesu asifiwe. Nigetha kĩĩranĩro gĩaku kĩmũkinyĩre. No nĩ gweterera etagĩrĩra the right timing. Hello? Nĩ wega nawe ũtaũkagwo nĩ mahinda. Harĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kũũria. Bwana asifiwe. Harĩ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa kũũria. Ndĩrahunjagia ũhiki ũngĩ, chairman. Ndĩrahunjagia ũhoro wa mũtumia ũrĩa wetagwo Abigaili. Na nĩ mũkũririkana adifend mũciĩ wake. Na acoka mũciĩ ahũndũra mũthamaki ndagoke kũnina mũciĩ wake. Nĩ ũndũ wa mũthuri wake warĩ mũkĩĩgu mũno na warĩ mũnyui njohi mũno. Ainũka akorire mũthuri wake mũrĩu mũno. Bwana asifiwe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga arekire akome akĩmũrokera kĩroko. Bwana asifiwe. Rĩrĩa ũcio mwĩnake kwĩ maũndũ ma kũũria rũcinĩ. Kwĩ maũndũ ma kũũria rũcinĩ. Bwana asifiwe sana. Patience is a virtue. This is waiting without complaining or losing temper. Nĩ ũhoro wa kũũria ũndũ wĩna mũbango. Nĩ ũndũ wa gũthima mĩario na ũkamenya ũrĩa ũgũthondeka ciugo nĩgetha maũndũ makĩagĩrĩre. Bwana Yesu asifiwe sana. Ĩra ũcio mwĩnake be diplomatic. Praise be to God. Andũ a matukũ maya matiaragĩrio tarĩ kĩrĩndĩ ũrarĩria. Athuri matiaragĩrio tarĩ mũingĩ ũrera. Hallelujah. Be diplomatic. Na gũtirĩ kĩndũ ũtangĩona. Mwathani witũ aroheo ũgooci. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, we miss it because we do not know how to wait patiently. Caleb nĩetereire agĩthima wega na akĩmenya mũthenya nĩ ũyũ na akĩmenya ndagũthiĩ arĩ wika. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga moimĩrĩire Joshua aumagarĩtio nĩ andũ a Juda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ wega kũmenya ihinda rĩa gweterera nĩ nginya tarĩ. Na nĩ wega gũthimaga maũndũ ũrĩa maikarĩte nĩgetha maũndũ matigakũgarũrũke. Bwana Yesu asifiwe sana. So we learn from Caleb that what helps one to wait, no matter the length of the waiting period, is because we can trust God because He is in charge. Praise be to God. Kĩranĩro gĩkĩ gĩtiarĩ gĩa gwĩcirĩrio. Kĩranĩro gĩkĩ kĩarĩ na Ngai akiuga nĩ akamũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Brethren, angĩkorwo nĩ ũingagĩra matatũ na ũgaikarĩra gĩtĩ no kona he mwanake waingĩra hau kĩbara-inĩ, he maũndũ aratanuka, he kĩũndũ aranunga, no ũkamwĩhoka atĩ nĩ egũgũkinyia Thĩka kana Nairobi. How much more then can we trust our God? Angĩkorwo andũ nĩ maingagĩra ndege
kimungu-inĩ kĩu no na nginya ndũrona ũrĩa ũramĩtwarithia no ũkamwĩhoka atĩ nĩegũgũtwara kinya kũrĩa mwerekeire rĩ. How much more then should you trust your God? Ndamũthaitha nĩ ũingĩragĩra supermarket ta gũkũ gwitũ rĩu tũthiũrũrũkĩirio nĩ nyingĩ mũno, na ũngĩkona supermarket ta ici igĩũka cia mũthemba ũyũ nĩ ũmenye kũrĩ ũndũ monete irũgongo rũrũ. Ũguo ĩra Mwathani ongerere haha haku, ndũrore ũcio mwĩ nake ũmwĩre ĩra Mwathani ongerere mũhuko waku. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ wĩ estate nĩ andũ makũrathimwo na marathimĩtwo nĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo nĩ ũthiaga shelf-inĩ ũkoya kĩndũ na ũgathiĩ ũgakĩruga na ũgakĩrĩa ũtoĩ kũrĩa kĩoimire, how much more then wagĩrĩirwo kwĩhoka Ngai. Mũndũ ũyũ akĩhoka Ngai na nĩma akĩnengerwo kĩrathimo gĩake thutha wa mĩaka 45. Praise be to the name of the Lord. Ũndũ wa mũthia ũrĩa tũrona mũhari wa 13. Please church say the undeniable blessings. Mothe ndoka gũkwĩra ũũ na ũinũke ũhĩ ũguo. Nĩ harĩ na mũndũ wĩna kĩrathimo gĩaku. Nĩ harĩ na mũndũ ũkuĩte kĩrathimo gĩaku. Of course nĩ tũĩ Ngai nĩwe mwene kĩrathimo gĩothe, no nĩ kũrĩ na mũciari ũkuĩte kĩrathimo gĩaku. Nĩ kũrĩ na ndungata cia Ngai ikuĩte kĩrathimo gĩaku. Nĩ kũrĩ na your brother ũkuĩte your blessing. Nĩ kũrĩ na your sister ũkuĩte your blessing. Nĩ kũrĩ na mũrata ũigĩtwo strategically nĩ Ngai nĩgetha agagũteithia ũkinye kũrĩa Mwathani endaga ũgathiĩ. Ndũkĩrĩ ũcio mwĩ nake destiny connectors. Nĩ kũrĩ andũ maigĩtwo strategically nĩ Ngai magatũma ũhĩtũke. Ira handũ ndĩrahunjagia ndĩroigire atĩrĩrĩ, ona wathiĩ maruga-inĩ tiga gũkira, tiga gũikaraga thimũ-inĩ. Bwana asifiwe. Geithia andũ, geria kũmenyana na andũ. Bwana asifiwe sana. Halo. Halo. Kũrĩa hunjagia he kaũndũ ndĩrathomire ndĩrĩ ũcio mbwĩ nake Haiti, mahetaga Haiti. Rĩu rĩrĩa mwathiĩ district he gacai gacabagwo thutha-inĩ na gaticabagĩrwo nyũmba nĩ kũu nja. Mũkae nĩ karĩnjwo mũmenyane nĩgetha wanambĩrĩrie kũmenyang'ania nĩkĩ ekaga. Bwana asifiwe. Ahota gũgũteithia kaũndũ ũtũraga ũgiĩkaga nĩko. Bwana asifiwe sana. Waĩ ndĩroigire handũ ndĩrahunjagia ona your neighbor mũgeithagie. Oima ndĩrĩ ũcio mwĩ nake we introduce tu. Nĩ njũĩ nĩ haritũ kwĩ introduce, no ũko your neighbor nĩ onaga ũrĩa ũgiĩkaga. Come on. Nĩ onaga ciana ciaku ũrĩa igiĩkaga na no ũko harĩ kaũndũ angĩka no ige gakũgune mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndahoya ona gũkũ gwitũ kanitha-inĩ tũgĩe na club of professionals yakwo tũtirĩ tũragĩa nayo. Reke tũmenyamenyane mũndũ ũyũ ndawahota gũgũteithia wahota kũndeithia. Bwana Yesu asifiwe. The undeniable blessing. Rĩu kũrĩ atĩrĩrĩ mũhari wa 13. Joshua arĩ na maũndũ merĩ na no mũhaka angĩekire. Na nĩ wega mũmenye Caleb ndaratindĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Joshua tondũ o agĩthaka giki. Aca. Harĩ na kaũndũ kangĩ. Because warĩ wĩra wa mũnabii Joshua kũrekereria kĩrathimo kĩa ũnabii kana kĩa ũthĩnjĩri kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Caleb. Somebody say amen. So he had the responsibility to release the priestly blessings upon Caleb. Somebody say amen. Oguo tohoro wa mũgũnda wika Caleb nĩ abuataga nĩgetha arekererio kiugo kĩa maguta nĩgetha onathiĩ mũgũnda-inĩ ũcio Ngai amũhe ũhotani. Bwana Yesu asifiwe sana. Amwanyu nĩ mũnegenaga mũno ona rĩrĩa mũthee kana mũciari akwĩra ũgagĩũka na kanyamũ tũkĩarĩrĩrie. Come on. Amaitũ tũtuĩkĩte akũng'athia mũno no twetio mbũri kũndũ kũngĩ tũtirĩ thĩna, no mũciari rĩrĩa arenda kanyamũ tũtingĩmũririkana. Mũndũ ũgwĩtwo Joshua nĩwe warĩ na kĩrathimo kĩrĩa arĩ arekererie igũrũ rĩa mũndũ ũyũ warĩ mũrata wake. Bwana Yesu asifiwe. The responsibility yake, he was to release Hebron as an inheritance for Caleb and his descendants. Somebody say glory. Oguo Joshua arĩ arekererie kĩrathimo kĩa ũkuhani
na acoke amunengere kirima. Ndahoya umuthi kirathimo kiu kia Ngai ucio mwene hinya wothe kiromba iguru riaku, kirotuma uthereme, kirotuma ugacire. Ngai arokwehereria mitino na ndiro na mĩrimũ na mathĩna. Ngai arotuma ugacire guku twarehirwo ni Baba. Ngai arotuma wonagie ũtheri wake. Ngai arotuma wĩgwatire kĩrĩa akuheire. Niĩ ndaigua ngũmũtigĩra hau. Go for that undeniable blessing. Your life will never be the same again. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Rugamai tuhoe. Agikorwo wi hau na no wende njarie kirathimo iguru riaku, tutongoretio ni muiritu ucio raiyirwo thimu, just come here. Tuhoe Ngai nigetha tumuthaithe. Just come here. Gikohe mundu ungi ungiigua no nyende mutungatiri undathime tu arie kiugo kiega iguru riakwa. Just come in the name of Jesus. No kokuri tundu twaku tuturaga tuhithitwo, no muthi mwathani oigati irathimo icio ciaku cie muoyo, irathimo icio ciaku itingehitheka, irathimo icio ciaku cie muoyo, gutire mundu ungiia kirathimo kiu. The blessing may delay, but after 45 years Karebu akigwatira. Oya imoko manyu na iguru kanitha tuhoe. Mwathani Ngai thiini wa ritwa ria Jesu, ni twagucokeria ngatho ni undu wa hinya wa kiugo giaku, ni undu kiugo giaku niwe we mwene. Nguhoire rucini ndaguthaitha warie na ngoro cia andu aku, na ni wikite oguo Baba ngumo na ugocirwo gucokerera. Ngai ithe witu ni thank you ni tondu wa guturirikania ati we nduhana mundu warie ucoke uriganirwo. We nduhana mundu uria waragia agacoka akona kirathimo kia neneha agacokanira. We ndurianagira ng'uro Baba witu, nikio Mwathani tuoka gĩtĩ-inĩ gĩaku kia uthamaki with that understanding ati we niwe Ngai mwene hinya wothe, na gutiri undu no mwe ukumaga na thutha. Baba, thank you ni tondu wa ndungata yaku Caleb uri oterigirwo agicirora ihinda riria riagiriire 45 years down the line, na agetia kiria wamwiriire, na toro uguo wika agitindirira ndungata yaku munabii ti Joshua arekererie kirathimo iguru riake na iguru ria mugunda ucio ayagayagirwo. Ene mane kuri na ugurio ati to uhoro wa kwamukira the physical blessing, ne kuri na the spiritual blessing. Mwathani otore otoraga muoyo so thereria moko maya moetwo ni ndungata ciaku. Amwe Mwathani moimira haha ange mario ite-ini ciao moete moko mao na iguru. Kiugo giaku kioiga atiriri ihinda ria gwikirwo maenda, ihinda ria kuguoyohio, ihinda ria guhundurwo, ihinda ria gucokio na thutha, ihinda ria guthinikanio nirikinyite muthia. Jehova Ngai atiriri ni ihinda ritu twigwatire kiria watwireire gaturume ka uthingu. Tukwenda kurugama mwanya-ini ta ndungata ciaku. Ene Mwathani kuri mereirwo ithaka na marugamite haha, kuri mereirwo mawira, kuri mereirwo giki na kiria kingi, na nginya onagio muthi matire mona igai riu Baba, akimaturaga na maratathi ma allotment, akimaturaga na taito cia stari cia maheni, akimwathani ne koicirwo maicerirwo kirathimo kiria kiari kiao gigiteithia na andu angi. Toigao mothe ni oragarorania maundu ni undu ihinda na ikinyu. Our 45th year has come in the name of Jesus. Baba, tucokerie indo icio riu. We niwe werire Aisiraeli
na kanua ka mũnabii Joeli atĩ kĩrĩa gĩothe kĩrĩtwo nĩ memenyi, nĩ ndahi, nĩ nyamũ iria ingĩ, we nĩ ũgũgĩcokia. Ũguo mũtũrĩre waku Ngai nĩ ũcokagĩria mũndũ haki yake, nĩ ũhũndũraga kĩrĩa gĩakuĩtwo gĩgatuĩka gĩa mũndũ ũcio, nĩ ũcenjagia mĩbango no ũkanjithie bairo. Oi baba, rora maithori marĩrĩtwo nĩ mũtumia ũyũ, rora gũthĩnĩka kwa ngoro kwa famĩlĩ ĩno, atĩ ona harĩa maikaraga ti hao, ona akorwo nĩ marutĩte mbeca. Oi Ngai ndarũgama mwanya-inĩ, mĩeri ĩno ĩtatũ ya mwaka ũyũ ĩgĩũka gũthira. This is our 45th year. Rĩrĩa waririkanire Karebo, garũrania maũndũ baba, ĩka maũndũ ma ũtugi, kũrĩa andũ nginya metĩtio mbeca nĩgetha maheo mawĩra, magĩcoka thĩ wa swindled. Twahoya Ngai wakwa atĩ mawĩra macio no ũkũmanengera, tondũ kĩrĩa wamarathimĩire gĩtiarĩ gĩkenguna na mũndũ wa ndũrĩrĩ. Twahoya ũmũthĩ nĩ ũkũcenjania maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrakũhoire nĩgetha ũgarũranie maũndũ igũrũ rĩa passport Mwathani, na nĩ wĩkĩte ũguo Ngai. Twahoya ũgarũranie maũndũ kũrĩa county government, in the national government, kũrĩa andũ a macapuraĩte indo na makaga kũrĩhwo Mwathani. Twahoya ũrogarũrania maũndũ, we no ũtũnengere kĩrĩma ona rĩrĩa kwarĩte mũno, we no ũtũcokerie ihoya ona rĩrĩa kũroneka ta atarĩ rĩo ihinda. Ndahoya ũmũthĩ as the prophet of the day atĩ Mwathani, mũrimũ ũcio ũthumbũrĩte ndungata ici ciaku ndũrĩ wa kũmoraga, nĩ ũkũmahonia, nĩ ũkũ-reverse, nĩ ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We are witnesses of your healing power. Gũtirĩ ũndũ ũtangĩka Jehova Ngai, watwĩra tũgwĩtĩkie wholeheartedly atĩ we nĩ ũgwĩka ũndũ Mwathani. Ndahoya mĩciĩ ĩno Mwathani nĩ ĩkwĩhanda, nĩ ũthũire ndigano ya mũthuri na mũtumia. You can reverse ona meciria macio me matombo-inĩ ma thuri aya na atumia aya Ngai. No ũmbe mũciĩ ũcio rĩngĩ, no ũmahe a second chance. There can be another opportunity. Twahoya ta kanitha ũyũ Mwathani, ĩkĩra mĩciĩ ĩno hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baba, wanatũigua nĩ ũtũiguaga Baba, igua mahoya maya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũgĩte na roho wa wũici bũrũri ũyũ Mwathani, ona itũra rĩrĩ ritũ andũ makahunguraga mĩciĩ ene, makĩoyaga indo na makĩguthaga andũ thimũ na nduthi na maũndũ marĩa mangĩ. Twarũgamia roho ũcio wa wũici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Itũra rĩrĩ rĩrĩa tuokire nĩ twarĩrathimire, nĩ tuoire tĩri wa itũra rĩrĩ na tũgĩkanja maroho maũndũ ma tene, na tũkiuga gũkũ nĩkuo watũhe nĩgetha tũrerere ciana citũ na tũkona wega waku. Twarathĩra itũra rĩrĩ Mwathani, ũhoro ũcio nĩ ũkũnina na mũirĩtu ũyũ Mwathani. Baba, in the name of Jesus, maũndũ macio maramũgia, maũndũ macio maramũgia kuma na kĩhoto mũrehe nyũmba-inĩ yaku ũmũthĩ. Ndabunja maroho macio, ndamaingata na hinya wa Roho Mũtheru. Ndoiga atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ũkũmũrathima na thimũ, na to thimũ nĩ na maũndũ mangĩ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani, mwehererie hinya wa roho wa kũmaka, roho wa gũthitũka, roho wa gwĩtigĩra. Mwathani wa mwĩra ũmũthĩ, she should have that unstoppable courage atĩ nĩ egũtobora na nĩ egũthiĩ na mbere. Mũhingũrĩra irathimo ingĩ Mwathani, mũrathime na thimũ ona kĩrĩa kĩngĩ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku. O ta ũrĩa Mwathani ndungata ici ciaku ciĩrirĩirie maũndũ tofauti, ndahoya ĩkĩra maũndũ macio moko-inĩ mao. Tũkuma nyũmba-inĩ yaku tũcangararũkĩte,
twina witikio tondu ratu challenge twagite tondu tutietetie na twaririkanio nginya ni ciana ciuritwo ni roho waku mutheru mathai na ne mukuona hoyai na ne mukuheo ringai murango na ne mukuhingũrĩrwo ndarekereria roho cio uringaga murango roho cio umathaga roho cio teithagia mundu kuhoya nigetha akegwatĩra kĩrĩa Ngai amuhete roho cio uromba igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai witũ urogocwo no rwekererwo rĩtwa rĩaku nĩrĩo twatĩithia twahoya atĩrĩrĩ Mwathani there will be testimonies thĩinĩ wa district citũ reke kũgĩa andũ makũrũgama marie ũhoro wa maũndũ manene wĩkĩte hingũra mĩrango Mwathani heana maratathi marĩa magĩte aria mũgambo kũrĩa kũrendwo mũgambo ĩtĩkĩra Mwathani kũringaringa aciari aitũ matũrathime marekererie kiugo kĩega igũrũ ritũ Mwathani nĩgetha tũgacĩre ũtũũro-inĩ ũyũ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩkĩo nĩ twaregana na roho wothe wa ngoma roho wothe ũtaiguaine na roho wa Ngai nĩ twaũkĩrĩra twawagithia kĩene twawĩingatithia kuere gatagatĩ-inĩ gaitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani ndahoya arĩa maratũmentwo nĩ maroho moru madaimono na ngoma na mashaitani all those spirits of the devil we come against you right now in the name of Jesus etekera mwehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya thayũ wa Ngai ũromba ngoro-inĩ cia andũ aya makũgocage na magũkumagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai Baba arĩa matarĩ mahotha ngoro ciao na kũrĩ we twamaneana harĩ we Ngai itũũra rĩrĩ twaria ũhonokanio the spirit of God roho ũrĩa ũrehaga kũhonoka kwa ngoro na kũgarũrũka na gũtigana na mehia na gũthiĩ rũgendo roho ũcio nĩguo twathĩrĩria rũgongo rũrũ rwitũ thĩinĩ wa Kristo Jesu ũguo nĩ twaregana na magongona mangĩ mothe mambararĩtio itũũra rĩrĩ twamakanjithia na thakame ya Jesu tuna decree and declare the flag of Jesus nĩwe gũthiĩ na mbere na gũpepea itũũra rĩrĩ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya Mwathani nĩ ũgũthamaka na nĩ ũgwĩka ũguo tondũ we wĩ Ngai na wĩ mwĩhokeku we waririkanire Caleb tũririkane ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩu amũkĩrai irathimo cia Ngai Ngai na wĩtĩkio thiĩ mũkĩmũgocaga thiĩ mũkĩmwambararagia thiĩ mũkĩaragia ngumo yake rekei mũtigakome mũtarĩtie ũhoro wa hinya wake ĩranagai atĩ ũcio nĩwe Ngai tũgũtorera ũcio tũhete ũmĩrĩru nĩkĩo tũtangĩguoyoha ũcio twĩkĩrĩte muoyo mwerũ nĩkĩo tũtangĩkua matukũ maitũ matarĩ mathiru ũcio wauga atĩrĩrĩ kĩrathimo gitũ tũtingĩgirĩkio nĩ mũndũ ũguo ithuĩ twĩ mbarĩ ya Ngai ĩrĩa ĩtangĩgirĩka twakĩhoya atĩ aciari nĩ mekũrekereria kĩrathimo kĩu brothers na sisters acio akũrũ acio rĩmwe makinya handũ makenda kwĩgũtha gĩthũri it is our undeniable blessing nĩ makũrekereria kĩrathimo kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrogocwo na ũrotũgĩra rathima ciana citũ iria twĩ nacio na iria igũka tondũ we wĩ mwĩhokeku gĩtũigue no tũrathime kuona atĩ maya mothe nĩ mahoya ma wĩtĩkio twagũtegera Ngai witũ o tũkĩgwetaga rĩtwa rĩu itheru rĩa ũcio Jesu Kristo o ũcio Mwathani na mũhonokia witũ. Let the church say amen. Please put your hands together. We celebrate the Lord because of what he has done. Amen. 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 Nĩ mũrathimwo wega biũ. Yes, tũgũthiĩ kũina rwĩmbo rwa kũrĩkĩrĩria. Tũgũthiĩ na mbere tũkũhe mũtungatĩri athiĩ na mbere nĩ ũndũ wa irio cia Mwathani.
Rekei riu twithagathage na undu wa kuhoya nigetha tuingire igongona-ini riri itheru ria irio cia Mwathani. Ngai mwene hinya wothe, owe uikaraga uhingukiirwo ni ngoro cia andu othe na meciria mao mothe makamenyekaga niwe, na gutiri undu wa hitho na umwe utoi. Theria meciria ma ngoro citu na guciikira roho waku mutheru thiini wacio nigetha tukwendage kuna na tugocage ritwa riaku riamure o ta uria twagirirwo ni gwika ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Riu endo akwa, kuona ni twatua kurongoreria ngwataniro ira theru ya mwiri wa Kristo na thakame yake ri, ni twambe twiririkanie uria mutumwo Paulo aringiriirie andu othe mambe methuthurie matana ria mugate uyu na matana nywira gikombe giki. Tondu ucio ni twithuthurie ngoro-ini ithuĩ ene nigetha tumenye kana twina rihia tutoimbũrĩire Ngai kana tutoimbũrĩire mundu uria tungikorwo tumwihitie, tukimenye kana twina ngoro ya kurega kuohanira kana ya uremio uriku uria ungithukia ngwataniro ino tukwenda kugia nayo ithuĩ ene mundu na mundu uria ungi, tukiumbure mehia maitu na tumuhoya tuohere na tutherie ni undu wa muhonokia witu Jesu Kristo. Uguo kahinda gaka inamia tu uthio waku o ndagika imwe nigetha wire Ngai aguthagathage riu ni tondu wa igongona riri ritheru. Ni undu Jesu ni oigire atiri, Mũriũ nĩwoherwo mehia maku, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate, nĩ niĩ mũgate wa muoyo, na mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we Mwathani wĩirwo nĩ tha tũkĩhokaga ũthingu witũ, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Ni undu ucio etikira gutuma turie mwiri wa mũrũguo mwende ona tunyue thakame yake, mũrĩre na mũnyuĩre o ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũre o ta ũguo thĩinĩ witũ ni undu wa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Rĩu arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, kuona atĩ rĩu nĩ twarĩkia kumbũrĩra Ngai mehia maitũ, ona nĩ twaigua ciugo ciake cia gũtũiguĩra tha na cia gũtuohera, ni atwĩtĩkĩrĩte ni undu twĩ thĩinĩ wa mũrũwe ũrĩa endete mũno. Tondu ucio ri kuhĩrĩriai kuhĩrĩriai mwĩna ngoro ciyũrĩtwo nĩ wĩtĩkio, mwamũkĩre thakramenti ĩno nĩguo mũgocithie Ngai na mũhorerio thĩinĩ wa ngoro cianyu. Rĩu endo akwa, inyuĩ twathoma na inyuĩ ũmũthĩ, iguai rĩu ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakramenti ĩno irio cia Mwathani yambĩrĩirie kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ mũtũmwo Paulo atĩrĩrĩ: niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ, atĩ Mwathani Jesũ ũtukũ ũrĩa akũnyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ rĩrĩa rĩothe mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩ gũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ nĩguo ũndũ wa thakramenti wĩkwo wega o ta ũguo Jesũ onanĩrĩirie,
nituike o ta uria we ekire ta uria mwathani Jesu oire mugate utuku ucio akunyaneirwo ona nie niguoya indo ici mugate ona ndibegi ta uria we mwene ahoire ona agicirathima rekei na ithuĩ tukuhĩrĩrie mwathani nigetha tumucokerie muhera roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ngai ithe witũ we ũtũiguagĩra tha na ũgatwenda tũma roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgũcokeria muhera we Ngai wa tene na tene na wagĩrĩire nĩ kũgocwo mahinda mothe ona kũndũ guothe amu we nĩ ũtũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria we wiki nowe wombire igũrũ na thĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo araika othe arĩa matũũraga kũu gwaku igũrũ matũũraga makũgocaga o hingo ciothe makĩanagĩrĩra magĩkũinagĩra makiugaga atĩrĩrĩ tũrĩ hamwe gũtherarĩ gũtherarĩ gũthera nĩ mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita igũrũ na thĩ kũire riri waku ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno hosana igũrũ o igũrũ kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa mwathani hosana igũrũ o igũrũ ona ithuĩ ithuothe twĩ haha twarahũrĩre ngoro citũ twagũthaitha nigetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa maira maku manene marĩa ũrutĩte ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku ciothe njega iria ũtũire ũtũitũrũragĩra mbere iria ingĩ ciothe twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nigetha andũ makũrwo ũru newe twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa atũkuĩrĩire ona tondũ wa kũriũka gwake ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo ona akĩhota gĩkuũ na twakũgathĩra kũheanwo kwa roho mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa mwathani agacoka rĩngĩ na rĩrĩ tondũ wa maũndũ macio ithe witũ na tondũ wa ũrĩa mwathani Jesu we mwene athanire nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkanĩra gĩake o ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe nĩkĩo rĩu nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtio mũno atĩ tũikũrũkĩrie roho waku mũtheru na ciheo ici ũtũhete ici tũigĩte mbere yaku ũtũrathimĩre cio na ũtwamũrĩre nigetha mũgate ũyũ tũkwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo nĩguo tũkĩiyũkie indo ici tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa ona nĩ thakame yake tũkũnyua mũrĩre na mũnyuĩre o ũrĩa wa wĩtĩkio na nĩguo tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ nake atũũre o ta ũguo thĩinĩ witũ nake arogocwo o hamwe nawe ithe witũ na roho mũtheru tene ona tene. Kanitha mũtikiuge amen. Amen. Rĩu tũgwĩka o ta ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo atuonereirie tũgekaga o tũkĩmũririkanaga kuona atĩ we ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ kei mũrĩe ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrutĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩrĩanagĩra. Kanitha tuge amen. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa ĩkagai hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nigetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Rĩu igongona ritũ nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai na nĩ rĩharĩrĩkĩire ũguo nĩ ndĩmũgwatĩte ũgeni ũkai rĩu mwamũkĩre mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩna kĩguni kĩnene mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Amen. Thirĩ wakwa wameya Jesu nĩanĩrĩire aumo tharabai-inĩ akĩhe muoyo mwerũ thirĩ wa mehia mũtharabai-inĩ nĩho warĩkĩire
thakame ĩyo yaku no ĩngĩtheria mehia ngatuĩka mũndũ mwerũ nĩire wa mehia
nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo mũgĩkĩrutĩrwo thogora. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ ma mĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesũ oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo ũgũkũigana. Ũrĩa wagũtorania we nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe naniĩ, o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndatoranirie na ngĩikaranĩra na awa gĩtĩ gĩake kĩa ũnene. Tũikare thĩ nĩgetha tũhoe mahoya ma mũthia. Ngai mũhonokia witũ, owe ũmenyithanĩirie ũtugi waku na wendani waku harĩ andũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na nowe watũhe irio maroho-inĩ maitũ haha metha-inĩ ĩno theru. Twagũcokeria ngatho tondũ wa thaa ĩno twaikarania nawe na ngwatanĩro gĩathĩ-inĩ gĩkĩ gĩtheru kĩa Mwathani witũ. Twakũgatha nĩ ũndũ nĩ ũtũmĩte ũiguano witũ o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũnenehe gũkĩra ũrĩa ũkũiganĩte, o gwata ũiguano ũrĩa twĩ naguo na andũ aku othe ehokeku, othe arĩa me gũkũ thĩ, ona ningĩ ũngano wothe warĩa akũre a kanitha ũrĩa ũrĩkĩtie gũtorania na rĩu ũrũhagia ũrĩ kũu gwaku igũrũ. Amũkĩra na iheo ici twaruta Mwathani igũrũ rĩa igongona rĩrĩ, irothiĩ ikarute wĩra waku, ona ningĩ itume tũgacĩrithio mũno thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ mũtheru. Na rĩu twakũhoya tũgĩthiĩ gũtigana, ũtũtuge na wega waku, tũtũre o tũiguaine nawe, tũma wĩtĩkio na wathĩki ona wendani ũingĩhe thĩinĩ witũ, nĩgetha tũgũtungatagĩre tũrĩ o a kwĩhokwo matukũ mothe marĩa tũgũtũra muoyo. Amwe nĩ twakwĩrutĩra o rĩngĩ haha kinya mĩĩrĩ itũ na maroho maitũ ĩrutithagio wĩra nĩwe o ta ũrĩa ũngĩenda ũtungata-inĩ waku. Tũhananie na Jesũ Kristo mũhonokia witũ maũndũ-inĩ mothe, twĩkagĩre hinya tũhotage magerio na tũrũage na ũũru wothe tũũmereirie, ona twĩkĩre kĩo kĩnene gĩa kũhunjia ũhoro waku mwega. Na rĩrĩa rũgendo rwitũ rwa gũkũ thĩ rũgathira, ũgatũtwara tondũ wa tha ciaku wĩra-inĩ ũngĩ ũrĩa ũrĩ bata makĩria, ũthamaki-inĩ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nake arogocagwo o hamwe nawe Ithe witũ na Roho Mũtheru, rĩu mahinda maya ningĩ tene ona tene. Amen. Rĩu nĩ twakinya mũthia wa igongona ritũ, rĩu tũkwenda kũheana kĩrathimo nĩgetha tũhote kuuma. Ũguo mũngĩrũgama no tũmũhe kĩrathimo. Nĩkĩo rĩu nĩ ndamũnengerana kũrĩ Ngai ũcio mwene hinya wothe, owe ũcio wacokirie mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo arĩ ta mbũri ya igongona, nake ũtungata-inĩ wake gũkũ thĩ akĩanĩrĩra na akiumbũra atĩ nĩwe mũthamaki wa thayũ. Rĩu thayũ ũcio nĩguo ndamũtigĩra, thiĩi na thayũ. Naguo thayũ wa Ngai ũcio tangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũrogĩikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũre mwendete Ngai onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩrotwarana hamwe na inyuĩ mũkiumagara igũrũ rĩa mawĩra manyu ma mĩthemba yothe marĩa mũrutaga. Kĩrathimo kĩa Ngai kĩromũtongia na maũndũ ma gũkũ thĩ ona maũndũ ma na igũrũ. Kĩrathimo kĩu kĩromũtwaraga thabarĩ cianyu mũgakinya na mũkahũndũka. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma bamĩrĩ cianyu igacagĩre. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma ciana cianyu ĩtũke igeranio ona imũkenagie na mũgocage Mwathani. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mohiki maingĩhe itũũra rĩrĩ. Kĩrathimo kĩu kĩrotũma mawĩra maingĩ moneke. Kĩrathimo kĩu kĩromwehereria mathirĩ, kĩrotũma mwehererio ihoru na ng'aragu na kĩeha. Kĩrathimo kĩu kĩromwehereria mĩtino na ndiro. Kĩrathimo kĩu nĩkĩo ndoimbũra gĩtwaranage na inyuĩ mũkiumagara na mũgĩcoka kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen. Amen. Twakinya mwisho agithomo kia muthenya wa umuthi. Ni ngutongoragio umuthi njitagwo Kikuyu wa Gathuru. Mwathani na niĩ twĩ ndũgũ. Ndamwendithĩria wiki njega ĩna irathimo nyingĩ. Praise and worship mũtũhe rwĩmbo tũgĩcokia ibuku festival.
Ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa cio manene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩngonete wĩ mwega Jesũ kĩambarare nĩguo mũthĩ na rũciũ nginya tene itina ndio nene ciana